Na niĩ ndĩraugire na no ngũcokera ndĩ gũkũ Mathĩra, tondũ nĩ twerirwo marĩa tũkwarĩria Rift Valley na Western tũke twarĩrie gũkũ kĩrĩma-inĩ. Na kĩrĩa tũrauga, please, tũtigacokie andũ siasa-inĩ cia kwĩgayũkania, atĩ twĩgae twĩtenge ta Agĩkũyũ kana ta andũ a Mount Kenya. Niĩ kũrĩa ndathomeire, kũrĩa njiarĩirwo, ũrĩa nderetwo, ndireretwo na ũkabira, na ndirĩ hingo ingĩtĩkĩra nyingĩrio ciaca-inĩ cia ũkabira. Koguo ngũmũhoya athoni wakwa, mwĩtĩkĩre tũnyitane twĩ bũrũri ũmwe, tũrute wĩra hamwe, tũmũrutĩre kĩrĩa twamwĩrĩire, twambe tũmũhingĩrie tũtanamũcokia ciaca-inĩ cia kũrũgama ngari igũrũ na kũhana ta tũkwenda kũgayũkania andũ aitũ. President witũ gĩtĩo kĩrĩa atũhete na ithuĩ tũkamũhe nĩkĩo tũkwenda deputy witũ tũmũhe nake atũhe. Na Bishop, niĩ ndĩraugire gĩtĩo, respect is earned, it is never demanded. Na ũngĩenda gũtongoria andũ, matongorie na njĩra ya gĩtĩo na kũmagucĩrĩria, no ndũkamahũre, ndũkamonie matharau, ndũkamanyũrũrie. Wa mũmbi ũyũ githĩ ti mwana witũ wa kanitha ũyũ no haha konyo nĩguo rĩu ũyũ ahũrwo ona angĩhĩtia nĩ arũ nĩ arũngwo. Ona niĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia, nĩ nũngwo. Ona president witũ ahĩtia tũkamũrũnga, kana tiguo? Deputy witũ onake angĩhĩtia tũtikamũrume, tũmũrũnge. Nao matũhe gĩtĩo ũguo mona wa mũmbi nĩ ahĩtirie, mona ũrĩa ũngĩ nĩ ahĩtirie, matũrũnge nĩgetha matũnache, matũmente, tũtuĩke atongoria ega makĩria nginya kũmakĩra na gũkĩra arĩa manakorwo ho mbere. As leaders, do nothing from selfish interest and selfish ambition, but have the interests of our people ahead of our own selfish ambitions and personal interests. Na ndio nasema hata sisi tukiwa viongozi wote tuweke mambo ya wananchi wetu mbele kuliko mambo yetu ya kibinafsi, ili wakati tunarudi kwenyu kuwaomba kura, tuje tuwapee report card, tuwaambie mambo ya majani chai tumewafikishia wapi, kama hapa Mathira, mambo ya maziwa, wale wanalima wako wanafuga ng'ombe wa maziwa, tumewafikishia hiyo kazi yenye mlitupea wapi. Tujipe shughuli na mambo ya watu wengine, sio tu mambo yetu binafsi. Na huo ndio mwito wangu wa leo nikiwa hapa Mathira, niwaulize tujali watu wengine tunapojali mambo yetu, na tusiwe watu wa kujipiga kifua. Let us act with a lot of humility and put the interest of others ahead of our own interest. Na finance bill ĩyothe ndĩrĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩngĩkorwo na thĩna finance bill-inĩ, tũgũthiĩ tũhũre msasa. Riboti nĩ ĩkarehwo bunge mũthenya wa ĩrĩ, kamĩtĩ nĩ ĩrĩkĩtie. Kwĩ maũndũ mamwe marĩa raia araugire meheretio finance bill-inĩ ĩyo, tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria tũkwenda gũkorwo twĩ responsible, tũtikũ act emotionally, tũtikũ act with temporary satisfaction, tũkwenda active faith ĩyo ĩgwĩka maũndũ marĩa megũtũra marũgamĩrie bũrũri witũ, nĩgetha tũtigacoke mathĩna-inĩ ma ngombo, tũtigacoke maũndũ-inĩ megũka mamũnyarire, tũremwo nĩ kũrĩkĩrĩria bara ici tũraka. Na ngwenda gwĩtĩkania na ũguo wa Mũmbi na wa Mashukuru na Bernard mauga. Unity ĩrĩa tũrahunjia, kila mtu akwenda na niĩ nĩ niĩ ngũtũmĩka gũcokanĩrĩria mũndũ wothe. Kimani wa Ichung'wa akuwe ndani, Ndindi Nyoro akuwe ndani, Betiesa wakuwe ndani, wa Mũmbi akorwe thĩinĩ, wa Mũratha akorwe thĩinĩ, tukorwo thutha wa President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua. That is the real unity, that is the real unity. Kana inyuĩ mũrauga atĩa? Sisi wote tukorwo twĩ thutha wa President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua, gũtarĩ ũndũ ũmwe ũgũtigwo. Na nĩkĩo ndoka na Kimani wa Ichung'wa, tondũ twabundithio ũhoro wa active faith.